Thursday. It's old school Thursday. Tomorrow now kavera kidogo. Ndio sama. Muno. History is sweet. Very sweet. Yes. And Rafri. Heke ndugita goriri. You see like the generation today, murere wa ciana generation yo twina yori is very different. Probably the millennials. Digo dikura iu. Millennials ni akuma 1980 thereabout. Wabato. Uko. Ya kedo millennials makinyeta ki? Ne naite. Naite hau. Yes. Etodu no gina on generation ni Z. Yes. Z ne Z kweli. Kwe why ari riko we why na Z na rĩu kwĩna generation alpha acio thire turamenya generation alpha rĩu nĩ ya thuita na arĩa rĩu agĩoce acio nĩ generation alpha murere naguo nĩ tofauti nĩma tondũ ciana cia tene rĩ for some reason maybe nĩ ũndũ hii wa nginya maendeleo kwagĩte rĩ nĩ mereraga ciana cia riu rĩrĩa akũra tiguo ciana cia tene ciakũraga of course apana ona meikarire na lifestyle nĩ ciacenjirie acio ciana cia tene rĩ nĩgetha gatige kũrĩra nĩ kainagĩrwo ciana cia thikũ ici ndũkũmũinĩra rwĩmbo demand yao ya creativity ĩ igũrũ mũno nĩkĩo maheagwo thimũ nĩguo marĩe agekĩrĩrwo nyamũ ĩho ĩkorwo subscribers milioni igana na gũtirĩ subscriber ũmĩrĩhaga ĩtagwo Coco Melon arĩa othe mamĩroragĩra matirĩhaga tondũ nĩ ciana mekĩra akari atekũmenya kana ona nĩ ũaceca kana nĩ ahũnire tondũ no kanua ekaga thimũ-inĩ akĩria irio mamenya nginya gũ skip ad no they know nginya gũthiĩ next ona meka na ngĩrora thimũ cia atumia mena ciana icio rĩ ĩkorwo cihũire makima Sina muthoni matingĩmenya no marĩmenya ũkahora nĩ marĩkinya handũ mamenya thimũ nĩ ya makima thubu kana hihi mahinda mao maũndũ makorwo macenjia ona ciana cia thikũ ici rĩ ũkinya atĩ mwana nĩ aretwara na magũrũ rĩ there are some aids nĩ onaga nĩ agũrĩrwo baby walker na nginya ga screen haha mbere na nĩ baby walker cia thikũ ici ciĩna holder ya thimũ ni mambo kisasa baby walker cia thikũ ici na holder ya thimũ ya go clip nĩgetha athiĩ kĩmoja gongo na iPad tene rĩ mwana haha gũtuĩka nĩ atwara na magũrũ rĩ nĩ ũndũ nginya wa surprise aga andũ rĩmwe na andũ acio matirigaga they are very agile in this society andũ arĩa ona gwĩtira icio gũtiarĩ sofa set thikũ ici mwana atiragwo na pillow he nginya kanyamũ kĩho getagwo breastfeeding pillow agatirwo nako hau anjia kwĩhanda agatue akamenya kĩ gũikara thĩ matukũ ma tene rĩ wethagwo kĩraĩ kĩahurũkirio wĩra na andũ a gũikio kĩraĩ matirigaga nĩ atongu na mekĩo kĩraĩ gĩatũkire gĩkaihũrio matama makuo mwana akaigwo hau nja nyũkwa agathiĩ wĩra ũngĩ we watigwo hau rĩ you will figure it out watigwo hau na rĩu livestock ngũkũ cianyu ngui na ndwĩkĩra gĩathiao kĩambatagio ũrĩa ũrakũra rĩu ciana cianga nĩ ciaikara thĩ ihinda iraihu tene tene mwana nĩaikaraga kĩraĩ we kahinda we arona mũno kagũcerauga onda rĩu ma beceni kuria rĩo beceni kaiguerwa nĩ arageria kũrũgama nayo rĩu ndakĩmũtigĩte oho acio nĩ waritahithagio beceni waigua nĩ waikara thĩ mũno ta bundi wa iratũ ũkaattempt gwĩka atĩa kũrũgama ũgakurumana ũkamba ũkaringa thĩ wega
Okahugereria. Muciari okona uria weka ri. Akamenya riu ri. You are ready for phase 2. Tondu phase 1 ri. Actually no he preamble before phase 1. The preamble ri. Ya karai ni ri. Slant ya thia nyite. Slope. Ria mbere woka ungaritio undu tororete iguru wono nduraikia tuguru wega ri ugoka ukiria ugekirwo matama maingaingi ngongo adjust adjust you know the leverage ukababata na he undu wa adjustagirwo maka overdo mera ugathi na mbere hiye ukagwanja mbeca-inĩ nemo muhandire muno na inyuĩ ti mukinyu hau trajectory yo ndiandĩkĩtwo handũ aca yes gũtiarĩ manyu graph yo yakoo mĩtwe ya maitũ yes yakũmenya rĩu nĩ inainamire muno mũinainamũre kidogo akoyoyo korwo rĩu nĩ stabilize handũ hau suspension nĩ raruta wĩra Woka wĩinamũrĩtwo nginya rĩrĩa ũkanjia kwĩyoera tũindo thĩ ũikarĩte thĩ he handũ wona mwana aikĩrio kanyamũ hau njingiri yagwa ndangĩoya tondũ atua kuoya egũthiĩ athiĩte wagũithĩrio kĩndũ ũgakorwo gĩ moko ũkonekana rĩu werĩ you are now ready for phase 2 na rĩu rũgongo twa gũtiarĩ njingiri rĩ yes kĩndũ gĩa gũkipu busy rĩ yes wahakagwo na irigũ yes ũkenia kana ihembe ũgetukuia irigũ oikaranga ũguo wonekana rĩu ndũrambaya ndio ya irigũ rĩ ũgaikĩrio gĩcungi rũrĩ icungi nĩ gĩcamaga tũcukari twa matunda ma mwana ũgagĩcũna no, we were very basic growing up. This was the expectation and entitlement. Yes. Wauma hau rĩ rĩu nĩwakinya awamu ya pili ya kweherio rĩu kirai. Nĩwauma kirai rĩu. Aitha kirai gĩgatirwo mwena na mwena. Wambe ũrũgame wĩke wĩwoike kũu kirai-inĩ kana rĩu ũrutwo kirai wathi wanyitithio handũ ũguo nĩ he frame yakorwo nyũmba-inĩ aho ũkanyitithio hau na magathiĩ cuguri rĩu we harĩa ũrĩnogera no kũrĩra kũrĩ no kĩrĩra ũrĩigĩrĩra magego-inĩ mwana nĩ agandire no ĩkinya kũganda nawe nĩ ũgũthiathia nĩ ũthiũrũrũkangĩte nyũmba nĩ wathondekaga gapathi nĩ wathiaga na rũere ona karagetwo Samu ogakanyitĩte na rĩmwe kũrĩ amwe magraduate makinya rĩu gwĩtwara na magũrũ without them realizing gatuĩka excited gakarekia gakariganwo nĩ karekirie atĩa gagathiĩ agacomoka karigana gatagatĩ atie kĩndũ kanyitĩrĩire rĩ gakobobana system nĩ kanona gaturira gateng'eraga rĩera-inĩ gakarora thĩ gakona hatirĩ ndaraci gagathiĩ ũgũthiĩ. Let me tell you. Kwa amwe nao matiathiaga nĩ ũndũ wa kwenda akinya hau erwo anyitĩrĩre rĩ agakanywo nĩ ngũkũ arekeria hau kana ũgakorwo kwĩ ngui njia irĩ kũu rĩu tũpapi nĩ tũigananie nake atwĩkire ona guoko kũmwe athonga rĩu nĩ tũraigua kĩnunga irio gatwĩko arekia hau agathonga mwana hĩtũka mbere yanyu mũkũrania he kawe wathire
Kindu kingi nakio giatuma mundu arekie hakunyitirira wi mwana. Yes. Gitagwo suraku. Suraku nä cia accelerator growth. Suraku rugongo. Ciatumaga uthii utauma muthii. Kana akorwo kuu twä igå ndå tå kwa ndorasi nä andå me må gå nda rä mwana nä enjagä karima agaikara rä u tembebi woka-inä no ekarima athuguma kuo athondeke gathima wene makarima kau kaingä rie thuraku makorie mwana umire arangire mwana na mwana ta mwenji wa cioro akieherera ũgwati. Thuraku nĩ kĩaboca mũndũ gũkũra narua wone mwana acomoka thara-inĩ ĩra inyanya na bote thiri.